Good, thank you muno makiria na geithe korege rucine ugethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inoro rucine na twakorwo twarikia kumuramura magatheti na Njoroge wa Gĩthĩnji ta ũrĩa mandĩkĩtwo nĩ arĩa maciandĩkaga ngatheti ya The Standard ũndũmwe na ngatheti ya Daily Nation. Nĩ tũgũkwĩrĩte ithaa-inĩ rĩrĩ tũgũkorwo na Mheshimiwa Njeri Maina, mũmbunge wa gũthurwo kaunti ya Kirinyaga, na akĩrĩ gũkũ studio nĩgetha twarie maũndũ matiganĩte na mũno ũhoro ũyũ wa njohi. Njeri Maina akoragwo arĩ o wakiri na egũkũ ngĩkorwo na ũndũ ũkwenda kũmũria, ũndũ ũkwenda kũgweta maũndũ macio nĩ moke na baito ya SMS nĩ 22488. Mheshimiwa Njeri Maina, geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inoro TV. Nĩndageithĩka, nĩ wega mũno Kamau, na nyambe ngeithie mwĩroreri o harĩa arĩ na makiria andu makirinyaga county na he andu makangai na kandongu na Kiamutugu o ringi policy yakwa ni ndo wa maundu maria marahanikire handu-inĩ hao thengio mũno na karibu sana. Otherwise atigo guo Kirinyaga gĩthayo, Kirinyaga gĩthayo gutire na ngui na cietagwo atia nge iria ciukaga kwa nanga cietagwo atia memenyi, gutire na ngui kana memenyi. Maundu ni mega na thuthi iria ciukaga kuria maundu ni mega Kirinyaga county. Bei ya makadamia ni rambateire hanini koguo murimi na kanyamu kanini na nturageria gucukuma haria hatigarite hakahwa ni undu cartels nacio ni nyingi no turageria ni uramenya kama wa murango agikoragwo chairman wa Ngirigaca kuria Senate neguo ni aratukura wira biu. Good. Ona tukire kiari he kiuria ndikuria ona njira uguo ciakwa no reke twambe twari maria serious. Uhoro uyu wa njohi njohi ici njoru ndiciete ona reke ndiga ucieta ndiwite thumu uyu raninire andu aitu kuria kwanyu county ya Kirinyaga wira ukoretwo ukirutwo muno kuhurana nacio ni Deputy President His Excellency Rigathi wa Gachagua ona mutumia wake Her Excellency Pastor Dorcas makoretwo muhari-inĩ wa mbere muno makirwa na njohi ici. Rĩrĩa ũraigire Kirinyaga andũ nĩ manyua na makua wita mutongoria kuu ũraiguire atia ngoro-inĩ yaku? Wa mbere nyambe njokerie munini wa president Rigathi wa Gachagua ngatho mena Her Excellency Pastor Dorcas ni undu ni monanĩtie ati Mbara iyo marenda kumirwa mategwetua kana kwiyugithia no korwo gwe kindu kia bata ni mutongoria ureciria the next generation na muthongo ni augire a great leader thinks about the next generation not the next election na kaingi ni twendaga kurora kana gwiciria uhoro wa siasa cia mwaka uria uguka not generation itu na hindi ria ndironire maundu maria marahanikire Kirinyaga irari ticking time bomb ni undu nginya hindi ria twekaga siasa tugithiururuka ni tuonaga uria maundu matari na rekungwire njohi ino itiranyuo no mbeu njithi nginya ni uronire andu aria marakuite nginya andu akuru meku over 60 years koguo iranyuo ni muciari na ikanyuo ni mwana kwina town centers ongithi Kirinyaga county uthie kindu the ithano cia muthenya no umake ukarigwo atiriri andu aria mararuta wira meku kana andu aria me migunda-ini itu ri ni ariku angikorwo nyine ithe na mwana me njohi-ini na ni kieha muno kuona ati andu mamakiria kivao ni matuikite makwaga mioyo yao Kirinyaga county no kihumo ni ukoroku ni undu Kamau thina ti njohi thina ni thumu kana njohi ya thumu ni undu njohi ni inyuaga nginya mbai-ini na kuria kungi no njohi iria irendio Kirinyaga county kana Mount Kenya region ni thumu andu aitu marenderio na ni undu ni kukoretwo na systemic failures gugakorwo ati honge tofauti ni ifirite andu aitu gugakorwo na continuity ya atiriri mundu ni agukorwo akigua protected na akaigua ati no ahingure kiravu kirenderia andu aitu thumu kundu kwina thigari kundu kwina OCS kundu kwina county commissioner kundu kwina county government iria hianaga liquor licensing board ungikorwo mundu no akorwo na audacity ya kwenderia andu thumuri ni hatukinyite in terms of greed ni hatukinyite ta ruriri kana ta community ati ni undu wa profit nini ukenderia andu thumu magakua na njohi iyo Kamau ona ni turonire ati irarutito
Vorithi police station ine irendio irari exhibit ya igotini. So it is pure greed. Na ni andu mafirite community. Tacokera hau mwashimi wa Njeri ati irari exhibit. Irari exhibit. Oguo irari nona igotini wikaga atiriri tari muvorithi mangithie mabasti handu no koro harendio njohi iria etetikiritio moe njohi iyo mameigaga ta exhibit koguo hindi ria kurathio cira igotini magoka nayo okay ni undu nimo in the judicial sector iria twinayo ri nimo investigating agencies koguo nimo moka gwika atia makamirehe ta wira njohi iyo iraikarite around 1 year mwaka umwe kuma yanyito koguo ni kwendio irendirio na njira ya na thutha irenderio mundu ucio arathire kuragando tareke tunyita wega kindu ki exhibit ri giko moko-ini ma borithi gikora moko-ini ma njohi ino urauga irari ceceni-ini ya borithi irauma atia iroka kunyuo nikio ndirakwira atiriri ukoroku kana greed kwendio ni kwendio irendirio irenderio mundu ucio arathie arenderia andu aitu kureke koguo kurekekire koguo ni ukuona atiriri in the sector ya security at the county level ni ukuraona kindu twitaga CPA kana the committee ire ikaga policing authority at the county level committee yo ina NIS ina member wa NIS ina county commissioner ina the DCIO the county head ina clergy representation ina moyuthi ina agenda na mundu uria akoragwo chairperson wa committee iyo kuringana na the National Police Service Act ni governor kana ka delegate to the deputy governor koguo in these labs maundu maya mothe makihanika ri ina setup ati kwina nginya NIS koguo they are properly briefed ni andu mena information nginya niyo tagaseri nditari nayo you know those are security briefings moikara at that local level at the county level they do security briefings na maikaraga at least once in every 3 months kuringana na watho wa NPS Act by the time maundu macio mothe marekika ri I mean unless reu turauga honge citu kana investigative agencies matiramenyaga na nikio ndiracokeria ngatho rigathi wa Gachagua ati arokire na rauga andu acio no nginya mehere and that was a fact ati no nginya mehere ni undu maundu macio maikika marariku no riu ri hold on njohi no kerari ya bia nyingi atia etirari ya bia nyingi igukiondio ni andu ingi uguo a sector ya security makigayane etirari ya bia nyingi na no ni ndakwira ati gukoroka ni kindu kiuru na nituwe nginya thaici thina uria twinaguo major in all our institutions either ne judiciary kana ne executive in terms of ministries iria twinacio kana ne at the county level kindu kiria kirathumbura bururi uyu ni corruption kana ungumania ugakorwo ati no nguhe kindu kinini kana kanyamu kanini uthukirie mwingi ni undu ndigwiciria njohi ino atirare ya mbeca nyingi I mean no anga no korwo maybe 20,000 guthi na iguru cheap money mbeca nini andu magakua yani gicagi kangai their neighbors ukauma haha ugathie hare hangi family icio itire na ni ciatigo itare na muciari kwina ciana ciatigo kuu irenda guthoma haya riu ri deputy president ni agiuka Kirinyaga na ni akawega ihenya muno na riu mafitha ni gutransfer yuoe ka ni kurugamio ka ni nako mafitha ni ku recalling kana gwito na recalling ni kwirwo atiriri Kamau uma hari ori ukahaha nyambe njike uthuthuria getha menye kana niguo ngukuhingurira mashtaka kana niguo ukuinuka permanently kana no korwo ni mundu ungi ari culpable the waku kana runguru waku na tiweu ugo tigo transfer yo ate kungi asa ni undu turaugire na ni araugire deputy president arai very clear arauga tutikuruta thina ucio Kirinyaga county tutware ate Kiambu ni undu tigwa ate turenda andu ma Kiambu makwe kana Laikipia kana county iri ingi na tutingikoro ni turathie na mbere go transfer problems ni undu meherio Kirinyaga mathie handu hangi
mutugo ucio no guo meguthie na mbere naguo. Aya take nguria atiriri Mheshimiwa Njeri rire gucera county yaku ya Kirinyaga ne njui muceri muno kou ne tonyaga matura maingi andu makwiraga ate ugucia manyua niki tondu ni uragikora nginya tocio socio wa miaka 60 andu manyua njui cio niki. Wa mbere kwina ni multifaceted issue kana ni maundu ngurani ungikora mbeu njithi atari na wira arakwira aranyua ni undu ndari na wira na ni araigua ndari na hope ya muturire. Mundu mukuru uranyua noko ni frustration cia maisha kana ugakora nokoro ni mutugo, it is just a culture. Na tene kama ukware na njohirie cia rugago ni andu akuru makanyuanira na gikuyu-ini kwi muratina na ni gukoretwo na discussions ya niki tungika at the local level no gwiciria the danger ya ku legalize njohi cia kurugiro micii-ini ni teo riu turonire ni undu andu ni akoroku at the end of the day no nginya twitikire thaici aria tukinyite tita tene andu ni meciragia uhoro wa mundu uri ungi tene andu ni meciragia kurora tene nginya ciana ciareragwo ni community thaici ungihutia mwana wene ni wona uru koguo haria tukinyite thaici ri tutingeciria gucoka na kuria twari ni undu the capitalist mindset iria twinayo thaici njohi cio na cingitikirio kurugagiro micii-ini ta muratina urikoraga kwina andu marenda gwikira chemicals getha meke atia makigi hai na ihenya koguo challenges ni nyingi na ni tofauti mbeu njithi maranyua ni kwaga wira kaingi niguo marauga andu akuru rimoko na ni mutugo kana ni frustration cia mucie kana ni otoria ndauga tu ni kumenyera ni culture megwikwa atia na mana gitoro nginya rehab amwe wao. Wa mbere otoria ndauga ti njohi njuru ni njohi thumu ni undu njohi thumu nginya the addiction levels ugakora cie very high ate ona mundu aranyua maybe at 50 kana 100 ml ugakora mundu ucio kuma kiroko nginya hwaini gutiri undu ungiangika niko gwaragwa mitaro-ini ona kuria ndararia matini niraga nginya itumbere mu agiukira kiroko the first thing areciria ni guthie maugaga kuruta roko ni guthie kuruta roko koguo maundu maya no nginya tumarore from a collective responsibility na ndirakenire muno ni undu wa discussion yo murari nayo na High Excellency Pastor Dorcas ni undu ni araugire atiriri tuecirie even from a family perspective niki at the local level tungika niki kanitha ingika niki thirikari ingika niki judiciary ingika kugitira maundu maya matikahanike ringi kana no kono njohi ni ranyuore njohi iria rendio ni njohi njega kiwatho kwina hindo twari na mucemanio twetitwo ni deputy president kuria Naivasha ndadikana kwari 4th May if I'm not wrong ni undu ndari umwe wa mawakiri aria mathire no korwo gwi kindu twagirirwo gukorwo nakio tatongoria ni passion kana kuhea rugari wa gutetera na kugitira andu maku na deputy president ni aturirie atirire turia gaceri ruriri rungikahuka ni undu wa njohi iria cikuri cia thumuri tukamera twariku tukauga to the next generation what will we tell them because we answer about atongoria koguo no nginya twitikire even at the local level ni undu thaici licensing ya twarirwo at the local level ni undu wa devolution twitikire guthondeka mawatho maria mekuhakikisha ati kwina stringent measures iria ciekiritwo andu matikenderia andu aitu thumu na ningwenda gucokeria county government ya Nyandarua ngatho ni undu of all the counties kuma 4th May na tiguo county government cikoragwo na bills nyingi ihitukagia ni undu gweci hata county government ya Kirinyaga mahitukitie bills 10 kuma henderia mambiririe bunge na bills icio majority yacio ni ici cia budget appropriations committee tukoro ati it is a priority for our people ni undu Mount Kenya region ni priority kama ungicera ku uceraga ukaigua kieha no karigwa andu aya niki tungimekira watho tukoro naguo thaici mbaka mawona ungithiururuka ona Kirinyaga county kana Kiambu kana kuria kungi ukora banginya 300 meters from the school 300 meters from the church atenginya mecii-ini kwina licenses ciraheano by operate kama unie kuria njiareiro hau iguru tu wambatira ngwiciria it's 100 meters kwina ba and it is a residential area ciana cia thukuru kiuma thukuru ciramba kuhitukira hau
county government ni ciendete muno gu collect revenue na ti uru gu collect revenue ni undu ni turenda county government cihote gwika atia kwirugamirira no tutingikorwo turenda kungania mbeca at the expense of our people. License daisi per annum ngwiciria ni around 60,000 in the major towns, 40,000 gwetu town tutu tunini ba tutingihingura o handu hothe ona waigwa kuhingura mba gwaku mucii kama uka hingura no kahingura ka disco mundu ngienda kuhingura gathia kaheo licensing. Koguo we must have watho at the county level uri ora regulate licensing ya bars. Good. Ndegwa ona ni horo wa ndituhira muno wa njohi ndio kwaragia de coka thutha maundu maingi muno na ndona nima nundu agirwo kuhuranwo naguo no ta njira atire Mheshimiwa Njeri thirikari ni kure mwengiremo kugutha haria njohi ino yumaga tondu he source hari erugagirwo ri factory yo yumaga njohi ri ni kure mo thirikari remo kugutha hau thirikari ti kure mwengiremo kugutha kana thirikari thini wayo kwina arugi thirikari ti kure mwengiremo kugutha no turenda uga andu ni makorokire muno ugakora nginya thirikari-ini no koro ministry-ini tofauti no ukore kiongo ni kiega umenye mutoni ukoragwo mwega no gukungi ni gwiku atia ni kubuthu vio ugakora ati kwina andu mara derail kana kwina andu mararutira wira thirikari ni undu at the end of the day tuge ona CS wangehota ku oversight at the very to the very extent ati ni aroka ku monitor ministry sirarani atia even at the county level tuge for example CS wa interior ndangehota ona ngienda koguo no nginya we clean up our entire system na thina ni ati guku kungi ni kuvuthu ugakora kwina mundu araheo kanyamu kanini haria border-ini ya Uganda ithano chipe kaingira era egaitiriro ku egaitiriro Mount Kenya region egaitiriro county cito cia Kirinyaga egaitiriro Embu egaitiriro kuria kungi why uguciria Mount Kenya region etagetagwo niki gwiciria Mount Kenya region andu aitu ni capitalist more capitalist than any other region yani ni mareciria uhoro wa the next profit handu hagwiciria uhoro woria tukugitira the next generation angikoro mundu tocio na ni uramonire ucio ni ndo aragito areto California etao California ni nickname niguo njohi eretagwo ango mundu ucio ni uramona nginya he has no remorse dare to him it was a money making venture at the njohi eyo andu maroka hau gweko testing we wona ni wainuka ri ugathii ugaikio mutaro kana roini yani nginya umundu you know at a personal level nginya social aspect sito yani ni ivuthete ikavutha pio ugakora communities tutireciria atiriri ni kigiki urenderia andu ureciria uri guthondeka mbeca ngaigua atiriri na kanyoni kana ngani wa ngania ati mundu uyu anyititwo akirekagio ngamaita makria maita 10 we wita wakiri ri mundu arekagio niki wa mbere Kamau ni nyendete muno kwa rio ndo njui na hindi ria ndiraiguire because ni ndironire information yo andu magi spread ni ndiraririe na ni ngoragwo committee ya Justice and Legal Affairs ni ndiraririe na igoti they are very sure ni ndo igoti ria very sure mundu ucio ya jurisdiction ya igoti ria very sure na maranjira mundu ucio the owner ndanyititwo maita 16 the owner ciro ria wiho no umwe wake na anyititwo o rita rimwe ciro cio ngikatia ugithie na mbere now besides this no aria marakoragwo makinyito muno ni aruti a wira mambayo either kaingi ni misdemeanors gwe kindu twitaga in law misdemeanor kana kaundu gatari yani me ndiengutaria tia naiko mehia maria matari manene muno yani nitakuraga mundu na kuiya nguku that is what I mean no gakora maranjira aruti a wira maranyitawo itha ni kuhingura tene kana no korwo ni gukoro no korwo matire mara meet requirements kadha health nake icio ciana kada kana no korwo kunegena na icio ni misdemeanor kiwatho na niko ndirakwira we have a lapse in our system ati angikorwo kurari na intelligence iramenyaga handu haha ni hendagio njohi na hendagio njohi thumu kura hotire gukinya hau atia matekite kana matabastete na kunyita njohi iyo koguo kwina andu maragondereirie wira wao maramenyaga haya
Ego ne kuracinirwo. Muingi ni urekire wega gucina. Kama ona ndingera umu muingi ona hanini. Ni undu nimekwenda mathomere andu aya riot act. Ndungitikiria mundu kwenderia andu itu thumu. Andu 23 Kamau. Yani no okay, they can clear an entire village. Imagine yokoro ni andu igana muthenya ucio manyuite thumu ucio. Na muingi ni njuge ati marekire uguo marekire ni undu ni magire faith in our system. Makona ati mundu ya twaro igotini kana andu ake matwaro igotini ni marekererio ni misdemeanor enda kwira. Mungi agata prosecution kendo strong kana ko build case ni undu igotire tu agacira kuringana na evidence iria reheto na kuringana na charge sheet iria thondeketwo no rikane ni twagayukanirie judiciary wira wao no guthikiriria na kurora evidence na gutua aya the police national police wira wao ni gwika ki uchunguzi DCI nao ni gwika atia gutaithiriria na uchunguzi haya na kuo kwina mundu etago DPP koguo kwina andu acio athatu kwina DPP ni wa kurehe thitango na ni momokaga in terms of prosecutors magotini kwina NPS National Police Service ni wa gwika uthuthuria either ni NPS kana ni DCI uthuthuria na go present na kwina mundu wa judiciary uria aratua na mundu wa judiciary ni gweterera cira uria arehero mathitango macio evidence iria arehero na uria prosecutor argue case yake that is what the judge decides on. Na prosecutor ndathire field prosecutor ndathiaga ground atereire na kiareherwo ni DCI no korwo gwe kindu in that chain ya criminal system ikoragwo weak link ne between the prosecutor na DCI nindu ni ukoraga kaingi matire nginya fully equipped weka uthuthuria uria wagereire na it's very easy ungikorwo DCI kana muvorithi ni ekuheo kanyamu kanini ukore athondeka fairo itangithie handu na ni aramenya and they know na ni tuonete nginya maundu maya the national level ati macira no arikana kwena macira jaji ndaiguire augire prosecutor matianoka igotini you know kaundu kanini gatumacira munene ugekatia ugakua koguo ndingiuga atiriri ati the full blame ni ya judiciary ni undu mundu uyu areterera arehero fairo na presentero evidence haya kwanyu ni kuri rehab undu wake hamuno Kirinyaga county gutire na rehab center na nindiraririkana ni twaritie na CS wa health na kumicha kwena hindo dokiria hana tukiariria program iria ndekaga ya triple threat iria yaragiria uhoro wa drug substance abuse teenage pregnancy na gender based violence kana Mbara cia kemucie na ni undu ni ndonete thina no gwati uria we Kirinyaga county no budget yakwa Kamau ya iria ndenge huthira pa financial year ya rehab kana any drug substance abuse ni kindu milioni imwe na milioni imwe kama gutire kundu ingithie kana undu ingika ni undu rehab center gwaka facility ni urenda facility toria Pastor Dorcas ararireirie an end to end facility mundu yo amurehe rehab center ri ekuma kou athie ku niki wa muhege ya ku replace kindu kiu weheria thiini wake no ngiaga kuhe mundu mwihoko kana wira mundu cio gukora ni ura rehabilitate no egucoka macohine na ni twaririe na CS na kumicha ni undu ni twahitukirie watho mwega muno the Mental Health Act ya 2022 uria wa assented by the former president no ugakora ati at the county level ni undu health ni atwikire devolved it is not a priority etitwekete priority ya thirikari cito cia county waka rehab facilities an end to end rehab facility haria andu acio maratungatwo na makarorwo ni undu thaici national government ona ngienda kuingirira ni gukurehe ngucanio ni undu wa separation of powers no aririkana nginya the last discussion yari ni ati county ni irenda mo marekererio function iria citari fully devolved iria cia ECD na iria ingi koguo at the end of the day ni tukwenda twicirie ni ki priority itu ta Mount Kenya na hindi iria rigathi wa Gacagua etire mucemanio cio wa guthondeka watho ucio ni undu nionete haraya nionete haria tukinyite na nionete ati maundu ta maya kama gukorwo kurari na watho uria twa discussire kuria ni untoikarire thuku inya no korwo matingira hanikire no tuge ni marahanikire twicirie hau kabere tugwika atia
watho cio wakinyire ha by the way after inyuĩ gũcemania thikũ inya Naivasha mũkĩaria aga Kirinyaga ndiucia nĩ maũhĩtũkĩtie matiũhĩtũkĩtie na nĩkĩo ndakwĩra county ĩrĩa hĩtũkĩtie no ĩmwe Nyandarua nĩ ũndũ nĩ maũndũ ndĩ passionate about koguo nĩ ndĩrarumagĩrĩra ona nĩ ndĩmorĩtie ona nĩ njũrĩtie speaker wa bunge watho ũcio wagĩte kũhĩtũkio nĩkĩ tiguo atĩ you know national government twĩ bills nyingĩ mũno tũkoragwo nacio no county government matirĩ na bill nyingĩ mangiuga atĩ nĩguo mararĩ overwhelmed koguo kuma May last year up to now why was it not a priority ndarikana twaugĩte tũkũhĩtũkia watho ũcio within 2 months na no Nyandarua tu yahotire kũhĩtũkia no Nyandarua tu mahĩtũkia aya angĩ nĩ ta kũng'athia kana aya angĩ ngwĩciria nĩ kũgondereria na nĩkĩo ndauga atĩ nĩ tũkwenda tũkorwo na mwaki wa kũgitĩra andũ aitũ sawa ta tũhutĩrie rĩrĩ angĩkorwo nĩ ũkũririkana Mheshimiwa Njeri Maina highlights cia maũndũ marĩa mwaririe Naivasha wa mbere nĩ twaugĩte ũhoro wa bar na wines and spirits kuga atĩ no nginya twahakikishe nginya nĩ twa manage the size nĩ ũndũ mũndũ thaa ici enda kũhingũra arahingũra ka kiosk ugakora kama ahingũra kanyamu kaigana ũũ koguo at the end of the day even on an economic scale tiguo yandĩkĩte andũ koguo tiguo ĩra generate revenue na ugakora kĩrĩa kĩrendio hau nĩ ũndũ of course tiguo ĩra generate revenue it is very likely that ũrendia indo cie substandard wa kerĩ tũkiuga nĩ twagĩrĩirwo tũrore the distance okorwo nĩ ũra license bar bio eha in a town kwĩna bar cigana tukiuga atĩ gũtingĩkorwo atĩ nĩ ga town center the radius in terms of square kilometers atĩ nĩ ga town center kanini no ũrakora bar handũ hothe koguo before o license mũndũ nĩ ũkũrora capacity yake okorwo nĩ kũ license bar no korwo ũrorete no korwo ĩrandĩka ta andũ ta 10 yani a decent thing titunyamũ tũtũ ũrakora o handũ nĩ hahingũrĩtwo gakĩravu ona marĩtwa ndiũĩ na methaga ku nĩ ũndũ icio nĩcio cirakorwo drinking dens iria cirendio thumu tukiuga nĩ twagĩrĩirwo tũrore nginya operating hours at the county level tukiuga nĩ twagĩrĩirwo tũrore the kuingira kwa ethanol tukiuga nĩ twagĩrĩirwo tũrore fines iria marĩkoragwo makĩruta nĩ ũndũ thaa ici act ĩrĩa yahĩtũkĩtio 2014 ĩrĩa ya adoptirwo nĩ all counties fine yarĩ thĩ mũno koguo nĩ ũndũ mũndũ ona atekũigua any loss okorwo mũndũ nĩ egũkorwo na bar tuge no korwo revenue mweri nĩ 60,000 na nyito akendia njohi thũku fine nĩ milioni 2 mũndũ ũcio ndekuona value ya gũthiĩ na mbere cooperate angĩkorwo fine nĩ gũkorwo punitive kũrĩ we nĩguo good ndenda tũhũmũke nĩ twaria mũno no tũtanaikĩria rĩ mũndũ angĩmenyera kĩndũ na gĩthũngũ etagwo addict ta rĩu niĩ no njuge nĩ god addict wa cai onde kĩonyuaga mũno na ndirona ũkĩnyua thaa ici kahũa nĩ harĩa matandeheire addict ũyũ wa njohi rĩ ici njũru rĩ addict ũyũ wa bangi rĩ addict ũyũ wa drugs ndawa cia kũrebia rĩ ndienda kuga ũrĩa njigua mekagwo mabũrũri marĩa mangĩ no andũ aya rĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me mũrigo kũrĩ arĩa matarĩ addict nĩ magĩrĩirwo kũrũgamia tondũ no ũgwa atĩrĩrĩ county is priority ya gwaka rehab no ũngĩingĩra thĩinĩ wa county rĩ andũ arĩa manyuaga njohi na arĩa nĩ addict versus arĩa matanyuaga rĩ ta wĩciria ona twacokereria Mheshimiwa